na uyu ni mbeca uyu athia kurima mbeca ni kiundu giekirirwo mbeu njithi kana nuclear utukinyitie hau ni tondu teru mundu muthomu kwina andu ingi mathomete kuria no riu ni okara mundu ni akinyite handu agatuika hopeless thini wa muturire mundu uyu akona tatari na rucio rwake agagweterera uke waria mucemani-ini wa kiuteti wauga ni urenda giti akamenya kada ina mbeca niki gikoretwo kiria kingi na tungika atia nigetha mentality yo etume ati no tukorwo tukihingo ciothe no nginya nengerwo tondu iyo ni mentality ya twinayo ndakuona chefman ngamenya ha ni ndona ngiri kibao ndona mundu ungi ngomenya ha uyu ndangiaga guthie uyu ndangia kune 500 oro wigi handout na ni siasa iri koretwo igitwarithio na mbere mbeu njithi megwika atia merute mutondo-ini ucio horo wiho no le wiku ni ati mbeu njithi na mawira na gwaituika ona Kenya ngima ndi na mawira na gwakorwo ni ma hanu mathina maria maingi maigirireire na ngeyuria atiriri ona tondu ndi mutongoria ri na ndio mundu wa yuthi ri na ndio mu yuthi ri ona iko no ndatetera yuthi aria angiri na tugithi kumeteria ati kuria kungiri wa mbere njai guko gitongoria ndita example ngorwo ni nyambite kwandika ayuthi ariku ayuthi atwaririria wa mbere hakwa ni hingeti uguo ni nyandikite makiria ma yuthi 200 miako-ini tondu nio ngirutaga wira undu wa keri thina wa munene uko na yuthi ni horo wigi capital tondu menye twambiririe tugo matina ki na mawira undu wa keri kuhingura biashara ri capital ni kina thina ugakora muyuthi atiriri mbeca iria irahitajika gwika registration ya kwambiriria biashara yenda kwambiriria ri ni nyingi nginya gukira stock iria ngihota ku afford ugakorera atiriri muyuthi ndekuhota kuhingura biashara iyo tondu maundu maria agirwo kuhingia ma githirikari ri ni mena goro gukira ki biashara ugakorwo koguo muyuthi ucio numa na tubasa tunini kuria handu anegere ki anegere thirikari tondu aramenya atiri on the back of his mind mbeca icio natwara gwe thirikari-ini irethi cithie kwi mundu muhuko wa mundu mutongu gukira ki muyuthi uyu ni ndiraciragia tutatongoria twagirwo tugiciria ina different dimension hanini tutige gutura twiciragia uhoro wa kuheaga ayuthi mawira wa moko tondu njuke na ayuthi aria magithomete maria magithiete university na makahituka agimena ma first class agimena different qualifications ugikarora uhoro wigie kindu gitagwo innovations ikagwo ni ayuthi ona ti andu akoru taru mutamwene Facebook akira innovation ni mwanake munini muno no ni gukorwo ni ari na exposure ya technology na facility iria ciari ho ni gwa hotoweka ki maundu mau no wonire he computer ya thudorirwo ni arutwo aje quat ni kumaanisha atiriri aikon tu kuota ku expose ayuthi aitu gwi technology ri ni tuko tumateithietie muno ku advance thaici ni ronete kwe news irathia na mbere a Kenya ayuthi ingi mara survive na online writing na ni wira mwega muno tondu irahe ayuthi yake wira ituke kihingura technology shops kana twakorwo ingi na like a setup iria igukorwo ikirehaga ayuthi othe hamwe okorwo ni warikire thukuru na gutiri na wira ri we have a hub iria connected na network ina internet na gwina thitima we guthie laptop of which is not a difficult thing magoka magikoga training kanini agatuika exposed to opportunities outside there ugo niguo tukorwo tugiteithia mundu urathomire koguo tu connect mbeu njithi na global market to kuonaga haria haitu gakuyu ugonaga ati mieke iria yukuo ni minini yes na riu ri niguo hote kuhe uhoro uyu hinya muno ri giki kindu gitagwo na ndirawiciria in a different dimension undu witagwo idea banking nijuwe ni igwo horo wigi spam bank ukaigwo hena banks ya kuiga gold ige cia assets riu na ngamita idea banking ugakorwo we have now a market for ideas to ndakwira muyuthi ndena ki na capital no ena idea no menye na hena investor ngi utari na idea no ena mbeca how don't we bring all of them in one table wewe na idea yaku ya guthundura biashara ri goko gatungana investor tanie kana chef man haho guo idea yaku ya gukenia ri akamigura ndagura idea yo ri gathi ko implement guthi ko implement wateithia muyuthi uyu ayakurikani no horo cio athia gathoko kunduko indo akigwira horo wa M-Pesa wathundurirwo ni aki ni ayuthi aya if you can be able to rehe ayuthi aya othe hamwe ri ari othe mena those brilliant ideas ri ndoni nginya niona nginya andu marathundura ma robots na ni cirahuthika nginya in the current generation tumarehe andu hamwe niguo tuhotuka kumeka ki kuheka mweke it will be such a great thing for the youths ukiongerera ndigukienda gutuika more political no ringi atongoria aria mekuo thaici twina atongoria muno makiria twina mundu ta Musalia twina mundu ta Odinga twina mundu ta Ruto Kalonzo Musyoka andu aria makiri metha-ini na aria turoiga
magukua kioneki gike mwaka wa 2022 uhathurimo uguo Chiefman atongoria ya ni ta ungiuga ukuite kioneki kia mbeu njithi tondu rona ni tuhingure horo igie mbeu njithi tumurute haria gicagi onoko tutikuruta gicagi tumutware America no tumunyitithanie na America kana kuria kungi ario haria gicagi na akorwo agithie na mbere na kuruta gukorwo agikuria kimuturire undu wa mbere ndie acio tharagwete ndie ndirona mundu ona umwe uri uranjia kwaria horo wa mbeu njithi na horo wa ungumania na mau nimo marehete mathina moku witu Kenya nini ndamenya othe makome ballot-ini gwĩcia makaruta manifesto na gwĩcia no mathi magithikagĩrĩria andũ raia nĩguo mahote kũruta manifesto ona nĩ mwene nĩ ngarũa magĩtĩ-inĩ no nĩ ndathikagĩrĩria raia na kũmera kwagĩrĩire kĩrĩa kĩho na kĩo twagĩrĩirwo tũkĩka atongoria-inĩ othe nĩ tũrekĩra hinya mũingĩ mũno ũhoro wa andũ ana nĩ tũreciria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana nginya Mount Kenya tũreciria ũhoro wa nũ kuoya thutha wa Uhuru no nĩ tũkanegera Raila tũkanegera kĩrĩa Ruto tũkanegera Mudavadi tũkanegera tuna hinya mũingĩ mũno twahũthĩra na andũ acio haria handu tukorwo twina hinya o ucio twina guo andu acio tune ni 2022 twina hinya o ucio kunyita aria me utongoria-ini ndake no kumahinya biu mbeca iria mahetwo marehe uthii wa na mbere haria ko thini wa andu acio the uria wagithurwo ngai akirwo murathima no ndirona na wako ne gwenda andu tuthomithanie nduki tukamenya wira president ni uriku wira governor ni uriku mubunge niki na MCA niki niguo gitwo guthoro magete kiugo no betu guthikiriria andu no rikite kumenya andu o nginya ndagika ino ndikuhenia ndindeigwa mundu akenjira agenda na iyo ni agenda ndenda akenya morie na tokuria tongoria cio ni muri nginya mundu wothe urarugama giini wa giti na uri uikarire giti utangiaria agenda horo uria mbeu njithi igukira na iko giti-ini akotiuru reka ukonia horo wa mbeu njithi gukira na ungikorwo giti-ini nduraria uria horo wa corruption kana ungumania ucio ukurwa naguo na iko ni ukana giti na ndwenda kurwa horo wa ungumania then ni kuga atiriri turacoka mutondo-ini uriku future is not bright utukora future njega kuko agenda ire igiko ngenda ku business na keitu ni tukorwo tukirwa na horo wa ungumania na kuhora ore tukuma invest na kumanegera agenda muthurisho ni horo wa yetutagwo idea banking of which tanira ikeno ni have been also implementing it maita maingi ni thiana anake matuura-ini kumera rekero he mwana kitagwo James he mundu tagwo June he athu anake na kumwena wakahario mareka horo wa gigesha nitwageiye kwaria nao na ninguthi kumona nituthia ukacema na athuri mukani nao oguo rauga tukimenya atiriri nimekota ona okwe register kambuni ciao tono ne ko na idea yaku ugenyenderia na registrate ni ngumiyia na ndimihũthire o toria umuthi urona gikuyu-ini kiugo kiondo matingihota ugithondeka na matingihota ukiria makioni kiao to kiugo kiondo keirwo ni mundu agithia kiregister kule Japan kugo kiondo kile kile kia mugikuyu igwatia ikio ni mu Japan na gituka trademark yake ko ugithondeka ari no maguthitange na nikio na atumia itu mambia ukua horo wa guthondeka ko turari horo ariri innovation ni tugika ugwe kure mashinani in the sub county no gyo to invest ithuĩ ta atongoria ni ndiku oko ni ndera giti uria wikuo reke tuthie haro reke tugacokanania rimwe tugatiriri wega wa andu aitu riki tondu wewe uraruire horo wa wega wa andu na ndi aruire wa andu wega ucio nitie kuhura kiria muradi waku na ni ndi kuhura waku ona tucemanie haria twariririe andu aitu mokire turu gutire kindu kiuru otoguo kiu maugire chef mani onekana akoneka mbeca niwe kwere muni ngia na haro nene muno athia cemania na anake mukari na wega muno nginya ngaigua hinya ngauma hau itamanete kindu mabe manyite tiriri kile utumite njuke haha ugui tiuka kumunengera ciringi imwe ukita twambe twaranie na inyu tigitane ku ni tuguforce na tuguruana no tuguthi na bekura na nikunda nginya media yarie ati mutongoria no nginya ambe oke na agenda ndiakorwo agenda yake no ugakunia na mbeca itani hena project nyingi ndireka na ni njaririo ni andu thimo ikara ukigwa muciari akwira magakwira makwetire ithuĩ twina transition na CBA ni turenda ututeithirie gwaka kirathi na no gwe example kure gakuyu witu ndahurirwo ni ciamani na kwanyu kure gakuyu gakuyu ita gakuyu kana ari oikaine muno kagwathi ndahurirwo thimu ne kiria ne aciari batokonithio na board ya committee makijatire mundu chef mani twina haronere muno ya transition ya irathi na twina thina wa kirathi no tuteithiririe kimera kisawa ni guka ngithie tukiaria nao na turambirira kiathi kia kurika wathi ningi mona cio ta kadani mena hedera kwe horo wa chifu kabe ya chifu ndere akiromia kapote thirite magiatiriri kwe chifu sub chifu aikarite ni kuharuruku atumia ko matira ta uthi amwe magwasti azini maikate bodi na athuri na itura makijira atiriri no tugerie ututhoreke kanya mwaka oriri ni yambiririe so ukona atiriri it's better first reason the community kila marafatara umanegire okonita gwitu kula nyumite mugumo-ini anakitu mikarita miakena matena kiwanja kia mufira
makindirira ria mathire kuria kuria gwa CDF kana kwa mwari makinegenio na makiro mathi mahande matharu na kiria na mboga wathi kura mundu ahande matharu na mboga ndo mwekirire mai kuna gito kurima ria manjaririe uguo then na twari na ya hoguo ni kiharo na thire ngekenja nitwarite mishira horo mathukuru kiwandu mahari mathukuru ciana horo guthondekithia ku kendera kuonia atiri onokirwa magiti na giti-ini no nginya uthii uthikiririe muingi urenda atia no angikorwo youth nayo ukire na thuri mokire riria marona mundu uroka thiini wa itura kumanengera ciringi niguo manyue ucio ti mutongoria ucio ni muragani aramuraga na akoraga mbeoje ungina mutongoria othe utarenda gu support development arahuthira na kitu kuruma ari angi tumeka development umenye ucio ni muragani wa development kogwa mbeoje theni tani hako ndimanyitete ingi muno aria turathi nao ngimona gira kwathi na mbere na ndireka uguo ati tondu kwina oteti tondu wakaka ari thaki uguo ugika uko utanehiro kwa gite kigu ni wathi we mabati maria ni wathi kwa cibu ezi kwa thirikari kogwa ndirenda ona tukirwa ke horo mbeoje thi no gä tukorwo a role model no gä tukorwo role model wathi na mwana kwa mwana tiriri uthiaga o ndinaga mwana ke aigana ona ta uyo ndakweta wo June James na yitu angi ona maingi muno wakorwo nginya hangi marakurira horo wa school fees nino ngire aria ingi ndienda kumagweta no ni uragire kumatithiriria niguo atumia ko ta ndahorirwo thimu hindi mwe ni mutumia mukuru which is a problem one njui aria no kiarari aria igire tukwaragia nake urahurira ni mutumia mukuru akwira atiriri kana ukarwo ni muthuri kana mwiritu muna ukakwira atiriri ni ndienda tu undihire kigeranio njiketwo ni kwa gwituka ndugitira ati warigia kuriha kigeranio ningi we thimu mutando iri ngure ndarihira one uria okone akone yake nae no ukwe so what the focus we are doing na getu kufatara ni gwina media personality maigua ati kuna kundu magathiru ndaikeno mathi oene nimatie ona ateti guku ni magathia ground makoria andu a ground matia kumenyeka utongoria wanyu guku na uthio na mbere ohana ati atwari kiu tuthi wega no riu mahitia maya mothe tugo macokereria utariu ri uteti wa mwaka wa 2022 muno makiria ugo drive ni popularity ti horo wigi agendas na ateti no ari amwe no riu ri ona ateti ri mekuonge mathikiriria ri maroiga atiriri mwena uyu niguo uraria. It is not about uria njutite wira ati mwena uyu ri andu ani ndiramenya ndina mwihoko ndi marutire wira magathura wira uria tukoretwo twinaguo ni ateti makathama kuma muthito uyu nginya uria ungi no ni tondu mathie kuria kuroneka ta kwina ngumo ri tukamathura no gutiri kindu twacenjia ti agenda iria maturehera niguo na niguo kurathie na gutiri kindu kiuruta kindu gitagwo political wave political wave rimo ni kuga nginya even candidate uria weak muno neka mukuwa tondu ni akigira na uniform iriko na ringi tari uhoro wa thuti ti ndo ambiriria na ni uturite muno no gakoni ratuhinya muno wakora yes kwena mundu amwe mara perform wega no to ni akuirwo ni wave iyo ya createirwo yakoni twakorwo andu amwe ne gucafa muno ringi wakora MP ni mwega no MCA extremely weak kana wakora MCA ni mwega MP extremely weak kana wakora ona governor na yagire ona matiraiguana no na ni he undu mwe njitikitie na ngamenya 2022 andu ni makoo muno makirora kindu gitagwo a sober leader tondu nao ni mathomete na riao na rumukara ndungicokia haria gekire atia karumeirwo ngeciria 2022 onoko ni gukorwo na wave ino ndi urakigo maramita hustler nation tutingimeigno na ningukwira horo wa ma ndungimeigno ona mutongoria ndwagirwo ko kimeigno tondu ndiramenya ni gakona wave no na kuri oro uguo na nikirona kwina lobby groups na ciama na party girokira niguo gukageria kugiririria ati ni only one party igakorwo ina ki koguo wakora ringi atiriri handu wa guform thutiri reke tukorwo na kitenge hena UDA haha hena Jubilee haria hena ODM haria hena TSP hena kiama giki giki strong muno kia Moses Kuria giki gitagwo CCK hena PEP nona niguo atiriri tugeria kweheria wanocio wa control niki ni ciama muno no ndakwenda ndungiigno influence ya wave gwira undu mwegie wave function agatiriri we mutongoria ri 50% ikorwo horo waku we mwenyewe uhote kwendia sera ciaku no hote gukoni ahota ko influence andu no na wave 50 na contribute niki na wave if the wave goes against you ugatwika zero no ahota ko back up ri kuhura igana ko igana ndera twinikire tondu wa mahinda na tukinikire ukiuga horo Chefman no atwire mugikuyu muhoi mwikuyu mwene we twire muhoi yukwa kwa kuri kiuri haria kianda aikowe ni urahota kuko umiriye kurugama gitine kiuta mundu wa mohoro no kahotha kuga ati gwitu tireko tungiaga gucokia culture ya kura yeciuria tutie gwitagiriria gwitio ni tugutobora mugikuyu onogerwa kiugo mugikuyu rikiwa ni mugi gukira uria riu twatige ukorwo mugi gukira uria
tondu ira tukaga ni bara cia kuhurana ngukwira in a brief way muthuri thiini wa utongoria othe twairwo tuna mahiga matatu hena muthuri hena mwanake hena mutumia mahiga mau matatu tungita kumacokeria riko nyungu ni kuhia ungiheria higa rimwe ria mbeu njithi ndigo ihiga riu ritiginyita riko ungiheria ria mutumia ta mutugo ungiheria ria muthuri ta mutugo tubatara leadership nitutie guthuraga ateti na hau ni tuna thina ule munene thiini wa gikuiri gitu niguo gicokia kiu giaku nitufutiga guthuraga ateti tuthure utongoria na uthii wa nambere tumeta maingi tuthuraga o ateti tugaguthura ki utongoria uthii na mbere nitukubatara group ndaike ino anigo ndiraga nginya athuri acio naguo ndimeraga o muthenya ndenda andu hinya macemania okone ta athuri maikara thi magacira ithu turabatara uthii wa nambere atia anake na uria maikarite kimwanya makote ithu turabatara uteti uthii urathi na mbere atia nake mutumia ta mutugo macoka hwaine nyumba ria maikarite ni magie na ndaika ta 30 ya kuria ya kwaria ndeto cia uthii wa nambere hau hao na kuhoya mathima gakome na makromo muthenya mayo kama kile muteti atiriri tambo twire agenda yaku mai turanyua ri ta twire agenda yaku thi ni utetie uko turi ahoi koguo ndikuciria nitwagire uko tukiumiriria na kurwa na nini ndirahoya auditors mathi ground ni kurwa kiria gikite niguo tutie uko turi ahoi nitukuhoya okore DCI aigwa ndu maranegena utiri mundu toy andu ni mbeca ni njie ni mate uthi wetha kundu mbeca cietwo ni na no ngoreta gwitwo mbeca cingirwa account ni nyingi muno ona auditangiuka ndangiciona tondu aroya pairo akarora no ndamya kia gikuru kuriku turenda guku ground ni uria kwagirire leke riri gwenda ikakuga uhoro tondu ndigucoka hari weri sawa no leke nyambe ndimu backup hanini atongoria ni mamenyire Mount Kenya ni agricultural land niko kuma kahua karia kaingi niko kuma macani maria maingi iria na marigo riu kiria mekire niguo matutu ahoire nigo slash bei ya indo icio ciothe kahua no akimenya ginya factory ni cianinirwo ni kairwo muno na andu aria mekuiare niguo mahote guthenia mundu wa Mount Kenya atureke emhoi na gicokerera on the same na ndauga tuhote kuhe andu a Mount Kenya good agricultural market ye waido ciao na nikio kuona ginya Moses Kuria twara muswada kuria bungeri akahuririrwo kirekereria njuge na andu me ndumirine na kuria youth muno meyumirie tondu kindu tuiga mahotanira ni kura yao matigeterera ati mutongoria ume nako na njokie ngatho muno ni aria maranyitireire family no iharia mukurwe he family ona te horo urekiretwo hindingi magite ginya gwa guikara in this 21st century na maranyitira mwana ke ungi wetagwo Ernest Chege kuria Gituamba urari na mwana urari murwaru ni ndiramwikiriria 100 na andu aria makuhota nyingi na kumunyitirira ri no mamunyitirire turamita youth for youth you go the adult tuike agoteithika thank you ngigo horo ni kuga ati thengi muno ni Kameme TV utuyaga mweke na mwanya kwariria andu aria maratata gutukinyira thiini uthi wa nambere wakire gacokeria mbeu njithi yothe kuri irumite mwana wa Kahubu na Kigumo mwana wa Kandani na athuri atwari nao kure Kandani mugumu-ini Githembe na Mbogo-ini na muno wa Nyambura original ni mushabiki muno muno wa Kameme ni wakuma gwitu actually na ndimuri muno tondu ni amurika maundu uria matarie na ndere guoya na ni akorwo akira ginya anakitu joke na ciari yakwa na mutumia wakwa na mundu murata wothe urenda kunyita na ithui kuruira ungumania na wagi wa uthio na mbere ndime tukona nao na ungikona ndukagekiria ni tukugia na mweri 10 wa 10 ni gugwita handu tugithie tweka undu mwana ucio anakukahariro na Githembe itura ringi kuguo riganirwo na tuna project irathi na mbere tugikaga na no nyende o mundu wothe agaka wika project na nitige kuhuru ona ko ni mutongoria wiko ni reka project iri ya muingi ni support wo ureka na o matige aria ma support matie kurumana koguo ndimwenderia andu akamekeria Kameme ikinjega na murata wakwa urothukuma gukumia na vision yaku ikioneke na andu aku kwanyu ona nimo ni droka no ngithwa kuga ni kitu kwanirira uthi wa na mbere na tuko tukiuria ndeto na kwenda tukichara ruku na beya citu na atongoria makiiguire andu tha becia maheto marehe thiini wa matura no wega muno makiria thank you engineer na muru wito Chefman ni tondu mahinda macio tutikuhota guthina mbere tondu mahinda tumana Mathio Mukuha Mwangi engineer tumana Chefman Isaac Njoroge na thank you muno makiria thank you